Yato magioyo. Otora igire ithuĩ tũtigũcoka kũhe andũ stage andũ marakũhũra. Ũkahaha ũgeithia andũ ndagĩka ĩmwe. Priscilla Imani wĩ mwega. Ngai nĩ mwega. Ndakũhe ndagĩka ĩmwe tu ũgeithia andũ aya tondũ nĩ makwendete. Geithia andũ aya. Priscilla Imani ndani ya JCM. Na majina anaitwa Priscilla Imani kutoka kaunti ya Laikipia, kaunti 031 na demo Gikuyu na niĩ ndĩraigua kũnyiha thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ wa wendo ũrĩa Akenya manyonetie. Mũtumia ta ũyũ angĩũka ahutie haha ngoro yakwa nĩ ĩrahũra gũkĩra ũrĩa ngũrũgamĩte ĩkĩhũra, nĩ ĩrateng'era. Ngwenda njuge nĩ thengiũ mũno kũrĩ Akenya othe na nginya ona kanitha ũyũ wa JCM. Na the reason why ndũgamĩte haha Reverend niĩ ndauka nĩ tondũ nĩ wangwetire haha we ũkĩngweta atĩ nĩ wangwetire rĩtwa rĩakwa haha. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma haha njũke haha. Na ũndũ ũngĩ ũndindĩkĩrĩirie mũno gũkorwo ũgĩkinya thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ ũrĩa mũtungatĩri ũkoretwo na ndũgũ ya kuma tene, ũgakorwo paparazzi mwendanĩte kuma tene na mũtirĩ mwatigana ona watuĩka mũtungatĩri ona Ngai akuoya atĩa ndũrĩ watiga arata aku atene, andũ arĩa mwahunyũkĩte nao, andũ arĩa mwathithinire nao, andũ arĩa yani mwanahinyĩrĩrĩka hamwe, andũ acio ndũrĩ wamatiga. Ũndũ ũngĩ nĩ nginya kahũni kangĩ nyendete getagwo Degenye. Degenye oka. Na tũraigire Degenye ũhiki waku nĩguo wa kerĩ ndũkariganĩrwo. Kanithaini ũguo wa gũteithĩka mwĩna Kamau wa Ndururumo ndio mwateithĩkĩra kũ. Ũkaha Degenye. Niĩ mũtungatĩri ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte yani ũcio nĩ ũndũ ũmwe wahe pressure gũkorwo nyumĩte Nyahururu na in fact reke ndĩmwĩre niĩ ndinauma Nairobi, niĩ nyumire Nyahururu tondũ ira ndĩrarĩ wĩra Naikuru. Koguo niĩ njũkĩrire ũtukũ ngambia thabarĩ na ndĩ gũkũ thaa ici. Rĩu Degenye na ũndũ ũngĩ hena mũirĩtu ũngĩ mũthigari wĩtagwo Wambui mũthigari nĩ akoretwo akĩgwetwo nĩ Reverend na niĩ reke ngwĩre niĩ nĩ nũmagĩrĩra ũndũ ikinya gwa ikinya na njuge conclude njuge atĩrĩrĩ mũtungatĩri kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma njũke haha atĩ we wambĩrĩirio wĩ mũthaki wa mĩthako ya ngerekano gũthekia andũ wacoka Ngai akuoya rĩu thaa ici wĩ Reverend no andũ acio wakoragwo nao ndũrĩ wamatiganĩria. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ ona wauma kũu umĩte thĩ ndũrĩ ũrariganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai witũ akũrutĩte. Ũguo niĩ Priscilla wa Imani njuge ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai ngĩina ngĩona andũ mũtiranyita kĩmenya kumĩra bara njuge Priscilla wa Imani ndani ya drama mobile player. Priscilla gũthiĩ guothe njuge na thaa ici ndauma haha ndĩrenda gũthiũrũrũka Africa. Mwambĩre mũrũ witũ nyendete haha wĩtagwo Ũganda na ndathiĩ kũu tondũ nĩ njũĩ kĩganda hanini. Niĩ ndageririe nginya mũtungatĩri niĩ ndainire ngĩina nginya kĩganda ngĩina albamu ĩtagwo kora bio navyo kora njuge mũtiranyita. Ngegeria kwĩra Mwathani Ngai wa igũrũ rĩtũmũkica ũmbomokisa ngĩona andũ matiranyita. Rĩu thaa ici ndĩronire Ũganda andũ marauga street-inĩ Priscilla wa Imani ndani ya Kampala Uganda. Ndĩroka ũkĩmenya nĩ mwakaribisha nĩ ngũka. Ũcio mũtungatĩri nake wa JCM arauga atĩ Priscilla wa Imani Nairobi street-inĩ ndĩrerwo mũtungatĩri witũ nĩ akũgwetire. Mitandao-inĩ ngona andũ makĩandĩka mũtungatĩri. Rĩu niĩ ndĩkĩrĩ haha ũngĩkĩenda gũkĩnjoya ndĩkĩrĩ wothe. Niĩ ngwenda ndĩna ndũmĩrĩri ya atungatĩri othe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Okorwo gwĩ kĩndũ kĩingĩ gĩkaburi-inĩ nĩ iheo nyingĩ ciĩtwo buri-inĩ na nginya ona nyũmba cia mohoro nĩ mwĩre ithuĩ kwanza andũ arĩa matokorera nĩ twakorerwo nĩ kanyamũ getagwo TikTok. Niĩ tiga nĩ TikTok mũtingĩnjũĩ. Njuge ũũ reke ndĩmwĩre tũtikanyarare
gũcokeria mũthuri wakwa ngatho. Mũthuri wakwa ndarĩ anjĩra nĩ ũreka wana. Na biũ nĩ nyonaga niĩ nĩ njĩkaga wana. Ngai wake nĩ mũtumia ngethamba biũ ngathi harĩa Naikuru. Makarũgama hau ũguo kwanza Moi Avenue. Priscilla wa Imani ndani ya Nakuru. Na magavana mothe nĩngwenda gũcokeria magavana mothe ngatho. No mũno rĩ, gavana Sakaja mũtungatĩri Beni Kuhoya ũkauga gavana Sakaja Ngai amũrathime nĩ tondũ niĩ ndamwĩtire TikTok anake akĩnjĩtĩkĩra ũguo. Anjĩtĩka nake mũtungatĩri Beni wa JCM akĩnjĩtĩkĩria kĩgongona-inĩ. Rĩu ngwenda kuuga andũ wona mũndũ ena kĩheo tiga gũkuo nĩ wana. Wana ũcio nĩ ndanĩrĩire rĩrĩ rĩngĩ ngĩkora haicĩte ndege igũrũ. Rĩrarĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũkuo nĩ ndege niĩ ndiakuĩtwo hĩndĩ ĩngĩ. Na andũ arĩa marona ta ingĩtwo atĩ kĩhiki atĩ understanding niĩ ndĩ mũtumia wa mũndũ na hikĩte mĩaka gĩbaũ na ndiĩrĩgĩrĩire gũkorwo na ndĩna ciana ithatũ na ndũmĩrĩri harĩ atumia acio moka kũhoya maheo ciana. Tafadhali mũgĩta ciana cianyu marĩtwa metei na mũbango na wambe wĩcirie ũrĩa ũrauga. Irigithathi rĩakwa rĩtagwo Imani na mwaka wa kerĩ Mena University. Kana gakwa ga kerĩ getagwo kĩrathimo, yani ngĩmwĩta na kĩbaranja. Na wa gatatũ etagwo Asna. Maandĩko maugaga Jusufu ahikirie kairĩtu gathaka getagwo Asna. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũreta ciana citũ marĩtwa tũmenyerere mũno. Nguga Ngai witũ akũrathime mũno mũtungatĩri Ben na andũ othe ashirika othe a JCM na mũno makĩria wa Muthee na Degenye nĩ thengio. Ngai witũ amũrathime. Niĩ no hunjie tondũ Priscilla marutithanagia wĩra na Paulo. Wote ninawashukuru sana Priscilla wa Imani ndani ya JCM kutoka kaunti ya Laikipia. Siwezi sahau, mimi sio hapa Nairobi, lakini ukiniona thank you, I love you. Hera my dad waikarĩte harĩa akiuga mwĩ matunda mwĩragwo mũtiĩkaga atĩa mũtiguaga. Aikaire harĩa akiuga o mũndũ aikania ngiribota nake na gũkuo nĩ ngari. Kwani mademu wa JCM hamuoni nimeiva leo? Nimeiva joke juge he kaũndũ ndĩrarotire ndiamenya mũgũkorwo yake Mena nĩ ũrathiĩ kũrota na ndiĩkaga nĩ gũkoma ndĩ mũndũ. Kĩoneki nĩwĩkoragwo kĩoneki nĩ kĩhingaga na ndika ũndũ wa kapa Reverend Ben gũkoya atĩa. Niĩ ndĩrakomire thaa inya ndĩ mũndũ ira ndina ndĩrauga ndĩhingĩre nyone kĩroto kĩrĩa ndingĩrota ndĩ ta Degenye. Ndĩrarotire ndĩ ndĩrecara wa kanitha ĩno niĩ ndĩigaga Ikereria na ndĩrerwo njũrie kĩũria gĩkĩ. As many as the opinion JCM ministry Degenye treasurer say aye.